Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya mwaka ũyũ witũ wa kũrĩhĩrio mwaka wa gũcokererio nĩ Ngai mwaka wa kũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ ta ũrĩa Ayubu arĩhirwo kĩrĩa gĩothe gĩtũrĩire kĩrĩa gĩothe ngoma anatũtunya anatũnyarira Ngai nĩ aratũcokeria na aratũcokeria kĩndũ na kĩngĩ na ũhoro ũcio nĩ tũrarĩrĩria tũkĩũmanagĩrĩria tũgĩkĩranaga hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai kiumia kĩrĩ gĩothe na tũreyũria atĩrĩrĩ twĩke atĩa nĩgetha tũrĩhĩrio nĩ maũndũ marĩkũ tũhana ta andũ metereire Ngai nĩgetha marĩhĩrie twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha nake Ngai atũrĩhĩrie responsibility itũ rĩ nĩ ĩrĩkũ nũĩ ciĩranĩro nyingĩ cia Ngai ikoragwo cia atĩrĩrĩ ĩka ũũ na niĩ nĩ ngwĩka ũũ ĩka ũũ na niĩ nĩ ngwĩka ũũ ũngĩkanatĩa rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku ĩĩ na ũrũmĩrĩre mawatho make na niĩ nĩ ngamũrathima na irathimo cia mĩthemba ĩyo ũguo na ũhoro wĩgiĩ gũcokererio nĩ Ngai kana kũrĩhĩrio nĩ Ngai nĩ kũrĩ maũndũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũmeke nĩgetha tuone kũrĩhĩrio kwa Ngai gũgĩkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mũthenya wa ira nĩ tũrarorire na tũrona nĩ wega twambe tuge nĩ tũrenda ũteithio tũtangĩtikia atĩ nĩ tũrenda ũteithio tũtingĩteithĩka tũtangĩrora ũrĩa maũndũ mahana na tuone maũndũ maya tũtingĩhota gwĩteithia no nginya twĩhoke na tũrĩre kũrĩ Ngai nĩgetha atũteithie my brother na my sister tũtingĩteithĩka no tũngĩũrĩra kwĩ Ngai tũmwĩre mwathani haha tũtingĩhota tũrĩ aika ũtangĩtũteithia Ngai nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na nĩ ateithagia arĩa mahanyũka kũrĩ we Ngai witũ ongerwo ũgoco ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ wega twĩtĩkanie na Ngai na gwĩtĩkania na Ngai nĩ atĩrĩrĩ mwathani we maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ mega o ũrĩa mahana nĩ mega ithuĩ tũtiũĩ maũndũ ũguo no twĩke maũndũ marĩa matarĩ mega no tũnyihanyihĩrwo no we mwathani ũrĩa wĩkĩte nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana no nĩ important nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matũraga marakarĩire Ngai Ngai wetĩkĩria ũndũ ũcio ũhanĩke nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kũrĩ andũ matũraga marakarĩire Ngai nĩ ngũririkana my grandmother ũrĩa wanderire nĩ agĩũka kũhonoka atana pass nĩ ndaragia nake na akanjĩra atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai amũheire kana ga kahĩĩ na cũcũ ngĩũka kũmũmenya arĩ tu na ciana igĩrĩ my mom na my aunt ĩ rĩrĩa ndagĩtuĩka wa kũmenya nĩ ahea rũgano akanjĩra nĩ arĩ na ciana igĩrĩ na akanjĩra arĩ wa kanitha gatagatĩ nĩ mũndũ wendete Ngai akanjĩra ũrĩa mwana mwanake ũyũ agĩire acavaga Ngai thĩinĩ wa thĩinĩ wa kanitha no unfortunately agĩkinya handũ akĩrwara na agĩtuĩka wa kũpasi na ũhoro ũcio nĩ wa affectire my grandmother na njĩra nene mũno akĩnjĩra ndingĩahotire gũcoka kanitha ũndũ ũcio nĩ ndaiguire nĩ wandura nĩ ndonire Ngai nĩ ahinga nĩ anjĩka ũndũ itangĩeciririe no anjĩke na nĩguo ndamwendete ũndũ ũcio ũkĩnduta kanitha akĩhingwo nĩ Ngai na agĩtigana na maũndũ ma ũngai na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ti maũndũ mothe marĩkĩkaga ũrĩa tũngĩenda mekĩke na ti maũndũ mothe marĩthiaga ũrĩa tũngĩenda mathiĩ no na me maritũ kana mahana atĩa my brother na my sister angĩkorwo nĩ tũkuona nĩ tũkwenda kuona Ngai agĩtũcokereria no nginya twĩtĩkanie nake no nginya twĩtĩkanie nake no nginya tũ agree nake ũrĩa maũndũ mahana ũngĩthoma kuma mũrĩinĩ wa Hana maandĩko maraiga atĩrĩrĩ cakayai ta mũirĩtu gathirange ehumbĩte nguo ya ikũnia akĩrĩrĩra mũthuri wĩ thĩ wake maruta ma ngano na maruta ma kũnyuo nĩ matige kũrehwo nyũmba-inĩ ya Jehova athĩnjĩri Ngai nĩ macakae acio matungatagĩra Jehova mĩgũnda nĩ mĩthũkie nayo thĩ ĩkoma marĩko maratwĩra atĩ nĩ tũ agree na Ngai o ũrĩa maũndũ mahana ũndũ ũrĩa ũngĩtũma tũhonio nĩ Ngai nĩ atĩ rĩrĩa maũndũ tuona nĩ maritũha rĩ tũtikorĩre Ngai tũcoke kũrĩ Ngai Ngai nĩ mũciari endaga atũringa na tuona ta atũringa tũtikamũrĩre nĩ tũcoke na kũrĩa rĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ cokererai Ngai Ona maũndũ mangĩkorwo me maritũ na mahanĩte atĩa rĩ, enda Ngai. Mwathani, no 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 njigue ũru nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makwa marahanaga mwaka mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte. Nĩ ndarucire wĩra na na ngoro yakwa nĩ nyinamu, maũndũ matikoretwo me mahũthũ. Nĩ ndarucire mũndũ ndendete na na ngoro yakwa nĩ nyinamu, maũndũ matikoretwo me mahũthũ. No Mwathani nowe njũthĩrĩirie nĩgetha ũndeithie. Ũrĩra kũrĩ Ngai. Ona maũndũ mangĩkorwo me maritũ atĩa, ona angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩracakaya, ona angĩkorwo Ngai nĩ agũtihĩtie na nĩ ũraigua nĩ ũraigua ta ũraura, ũra kũrĩ Ngai. Ĩtĩkania na Ngai. Na ũngĩtĩkania na Ngai no ũgũcoka kũrĩ we. Maita maingĩ mũndũ akũhĩtĩria ũtiganaga nake na ndwendaga ũhoro wake. No ũmũthĩ Ngai aratwĩra atĩrĩ, onokorwo nĩ ũrona Ngai ta agwĩkĩte kĩũndũ, onokorwo nĩ ũrona Ngai ta agũtirikĩte, onokorwo nĩ ũrona Ngai ta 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 akũhĩtĩirie, ona nĩ ũraigua ta wĩ mũrakaru na Ngai, cokerera Ngai, ĩtĩkania na Ngai, ĩra Mwathani nĩ okay, ũgĩ waku nĩ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ingĩenda. Ayubu ona atihĩte atĩa nĩ Ngai, acokire kwĩ Ngai, erire Ngai ona ũngĩnjũraga no ngũthiĩ na mbere gũkwenda. Na andũ acio nĩo Ngai arenda, arĩa maraiga Mwathani ona gwĩ kũritũ atĩa, ona ũnjĩkĩte maũndũ mahana ũguo, Mwathani no ngũthiĩ na mbere gũkwenda na no ngũthiĩ na mbere gũkwĩnyitĩrĩra. My brother, my sister, ĩtĩkania na Ngai nĩgetha recovery ĩhanĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thiĩ kwĩ Ngai ũmwĩre nĩ okay, nĩ ndetĩkania nawe, maũndũ macio mahanĩkĩte, Mwathani wĩ mwĩhokeku, kĩndeithie. Na nĩ ũkuona Ngai agĩka atĩa? Agĩgũteithia. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩra twĩtĩkanie nawe. Maita maingĩ ngoma nĩ atũgeragia tũkũrakarĩre na tũkahĩngwo nĩwe na tũkona ta ũtũthũire. No nĩgetha tũtuĩke a kũrĩhĩrio na tuone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũratwĩra tũtigakũũrĩre, tũcoke na kũrĩa ũrĩ. Twĩtĩkanie nawe Mwathani. Nĩ kũrĩ my brother na my sister maraigua marakarĩtio nĩwe, maraigua to mahĩngĩte, makona to mokĩrĩire. Mwathani mahe courage ya gũcoka na kũrĩa ũrĩ, mahe courage ya gũgũcũthĩrĩria, metĩkanie nawe atĩ maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte, Mwathani ũrĩ o mwega na nowe ũkũmateithia. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thengiũ, tũhe ũũgĩ wa gũkũmenya na nĩgetha tũgũcokerere. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩngwĩra Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku na encouragement yaku. Wĩ kĩrathimo. Thengiũ nĩ ũndũ wa message icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩngwendete, wĩ kĩrathimo na asanti sana. Tindia thayũ. Ngai agwĩke wega.